Ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA nĩ icokeretwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu ona gũtuĩka andũ matineyumĩria kwa wĩingĩ. Na niĩ nĩ ndathurana na ndinona kwĩna ũru ona ũrĩkũ ona ũmwe, ndona gũgĩthiĩ oro wega, andũ no maraikia kura o wega. Nĩ kuonekete githagathago ceceni-inĩ ya gũikia kura ya marũrũi thutha wa nyanake itoĩkaine gũkinyio kuona mbathi. Borithi nĩo mateithirie gũcokereria ũkindĩru ceceni-inĩ ĩyo. Nĩguo tũcokire tuona tũmwana tũingĩ mũno mekwambĩte magoka mbere-inĩ marĩ makuanĩte marĩ atatũ na nduthi, macoka nĩguo mokire na mbathi yahithwo na hau mũhuro. Tũkwenda gũcokeria ngatho thigari citũ cia kũiga usalama, nĩtũramona nĩ aingĩ na nĩtũramona nĩ maigĩte thayũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ceceni-inĩ ya gũikia kura ya thukuru wa mũthingi ya KU, ithurano cia UDA nĩ irũgamĩtio thutha wa kwĩrĩkana atĩ tũrani twa gĩthurano tũkũhũthagĩra register ya mwaka wa 2017 na amwe a arĩa meyandĩkithĩtie me arutwo a university ya KU nĩ marĩkirie mathomo na magĩthama. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia anyiti mbaru ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti nĩ marũrũnganĩte o mwahũ kĩnyita mbaru mũtongoria wao. Tutakubali ya kwamba mtu ambaye alikuwa ameshindwa na kula mingi sana ndiye anapatiwa certificate, tena anapatiwa certificate usiku wa manane. Pure tekedi ni atekera gũcindwo nĩ Jeni, netekera nĩ mũhote, asiyekubali kushindwa si mshindani. Na nĩguo gũtuithania ateti aya erĩ, kĩama kĩa UDA nĩ gĩbangĩte gũcokera gĩthurano kĩa wamũrani gĩturwa-inĩ gĩkĩ Jumaa ya tarĩki 22 mweri ũyũ. Tũririkane gĩkĩ kĩrarĩ gĩcindano, kũrĩ ũrĩa ũrarĩ wa kũhotana ndũngĩ wa kũhotana. Tunyitane ithuothe na turirikane kĩama nĩ kĩnene gũtũkĩra ithuothe. Na nashukuru Mungu kwa sababu tumesikizwa. Mimi nataka kuomba wana Laikipia wenzangu, tumesikizwa na imesemekana ya kwamba tunaenda kurudia tena kwa hii kinyang'anyiro ya kiti ya mama county, zile tunasema nominations. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Roysambu.